wa mĩaka 38 na makĩria kuma kaunti-inĩ ya Nyeri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamoro kana gĩcagi-inĩ gĩa Kamoro nĩ arĩkĩtie gũkua na nĩ thutha wake gũkorwo akĩrangwo nĩ mũgithi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Aikari mwena ũcio nĩ matarĩirie atĩ marokire gũtũngwo nĩ kĩmako na itũrĩ ya kĩeha magĩkwĩra kana magĩthiĩ na mbere na kwĩyũria ciũria nyingĩ cia nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie we gũkorwo agĩkĩrĩkia barabara-inĩ ya reri na ningĩ gũcoka gũkinywo nĩ mũgithi. Maina wa Mucwe yaratarĩria. Itũria kĩhanĩrĩ gũmĩire aikari a itũra rĩa Kamoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 38 kũgerwo igũrũ nĩ mũgithi ũrĩa ũgũthiaga na Nyeri, na ta ũrĩa mũikari David Kariuki aratarĩria ũrĩa marekũĩra mwanake ũyũ gũkururio kwa itĩna rĩtanyihĩire mita 100. Ũtukũ wa ũmũthĩ mathaa ma kuma thaa 8 hau thaa 9 thaa 9 nĩho tũiguire mũgithi nĩ ũkire ũkĩambata ya Karatina woka wakinya mwanake ũyũ wĩtagwo Desi, mamwĩtaga Desi. Tũrekũa mũgithi nĩguo ũkire woka wa mũkinya wacoka wa mũkururia kũndũ kũraihu. Reri ĩno ĩrĩa inyitithanagia Sagana na Nyeri nĩho mũtino ũyũ ũhanĩkĩire kũrĩa mwanake ũyũ rĩu atinirio tũcunjĩ na gũthiĩ akĩrekagio na njĩra ya reri ĩno, ũndũ ũrĩa ũmamakĩtie kuona ũndũ ta ũyũ ndũrĩ wonekana rĩngĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Matũothe twakenire tũmahĩndĩ tuothe tuonekire kũndũ kuma kĩrĩa ma 100 kilomita. Nguo ciake tũraciona ciĩ pati wakorwo nĩ mũbuto kũgũrũ kũmwe kwa mũbuto tũkoneka kwĩ mwanya, gĩpici gĩkĩ kĩ mwanya, tũrathiĩ kĩndũ handũ haraihu tũkona mũbuto ũcio ũngĩ. Ciuma kũndũ na kũndũ kuma kĩndũ ta 100 meters igucĩtio kũgucio. Mwangi Nyamũ mũrũ wa nyina na mwanake ũrĩa ũkuruhanirio mũtino-inĩ ũyũ ahoete andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria harĩ kumugĩra ũhoro kuona matirĩ na ũhoti mũkinyanĩru. No twende gũteithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega tondũ tũtĩna hinya ũcio. Nĩ mũtino wa mũgithi nĩguo mũrĩire. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rũrĩa kwone Maina wa Mucwe. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Maina wa Mucwe nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere tume mwena ũcio wa Kirinyaga tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya